Nĩ gĩcanjama kĩahanĩkire tarĩki 30 mweri wa mũgwanja thukuru-inĩ wa mũthingi wa Baptist Rulale kaunti-inĩ ya Bungoma kũrĩa mũmbunge wa gĩcigo gĩa Kimilili Didmas Barasa athiĩte kũhingũra irathi ithano ĩndĩ mwene kandarathi ya waki ũcio Stephen Masinde akĩrega irathi icio ihingũrwo nginyagia arĩhwo mbeca ciake mũigana wa ciringi mirioni 3.4. Kumana na ngucanio ĩno Didmas Barasa nĩanyitirwo nĩ matũkũya na kũhũra ikobi mwene kandarathi ũyũ gũkũ nao andĩki a mohoro arĩa marĩ hakuhĩ makĩũmbanĩrwo nĩ njama ĩrĩa yarangagĩra mũmbunge ũyũ. So, mimi nikapewa kazi. Thutha wa mwene kandarathi ũcio kũhũra riboti ceceni-inĩ ya borithi, rĩu mũmbunge ũcio nĩarokire gwĩkinya ceceni-inĩ ya borithi ya mwena wa Kimilili thutha ũrĩa akinyirio mbere ya igoti nĩguo gũcokia cira wa thitango ya gũtharĩkĩra mwene kandarathi ũcio. Barasa nĩarekereirio na bodi ya ciringi 150,000 kana mbĩrũ ya ciringi 100,000 na cira ũyũ ũkagwetwo tarĩki 27 mweri ũkĩte. For now, the court has not been furnished with any compelling reasons to deny the accused person bond. While being guided by the provisions of Article 49 of the Constitution, I hereby grant the accused bond of Kenya shillings 150,000 with one suitable surety or an alternative cash bail of Kenya shillings 100,000. The offense with which the accused is charged is an offense which is of a personal nature, and the parties are at liberty to explore reconciliation. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.